Kwinyihiria muno Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki wi uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia Ngai athanite wike na ndwikite, githe ndukibatie ni gwika. Ndiui kana ni uri wamenya mwitio niguo uturaihagiriria na Ngai. Ndiui kana ni uri wataũkwo mwitio niguo utumaga turiganirwo ni Ngai. Ngoro citu ni ithuthikangite muno, ngoro citu ni ciagite thayu ni tondu wa matuiro ma cira wa Jehova. No njikare ndi mundu mukenu. Korwo Ngai no anjihokere muoyo wa gutura muthenya wa umuthi, no korwo ndi mundu mukenu. Onawe korwo no wihokerwo utungata wa Ngai rucini ruru ndagika-ini na ithaa riri, no korwo wi mundu mukenu. Wi karibu sana thiini wa mahoya-ini ma rucini maria tunyitanagira nawe uri o hari uri, aria mari mabururi ma nanja, aria mari bururi-ini wa Kenya, ona aria mari thiini wa online, aria mari mwena-ini wa Theophilus TV. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega, na wega no tugi wa Ngai ikorwo iri hamwe na inyui, na wihokeku wa Ngai witu ukorwo uri hamwe na inyui. Thayu na gikeno ni cia Ngai, no tugi ni wa Ngai. Mwi karibu sana inyuothe ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, na ndinginoga ni kumwita ndungata, ndinginoga ni kumwita ariu na ari ithe witu, tondu ni ndimwendete ni tondu wa Mwathani, na uigue uiganire na uigue wi haria hagiriire. Mwi karibu sana nigetha tunyitanire mahoya ma rucini, tuigue mugambo wa Ngai, tuigue kiugo kia Ngai, tuthaithane hamwe, tuhoe hamwe, ni tondu mahoya ma ngwataniro ni mari hinya wamo. Mwena-ini wa utauri wa ciiko twina Mrs. Kariuki kana Milka Kariuki, wabici twina mundu ugwitwo production, twina mundu ugwitwo DJ, na ithuothe turaruta wira tunyitanire na twi ngoro imwe meciria mamwe ni tondu wa gugukinyiria ndumiriri ino rucini ruru. Rekei tuhoe nigetha turie rutha tuhote kwambiriria utungata witu wa muthenya wa umuthi. Thank you. Ngai tondu wi mwihokeku na wi muigua tha, ndirikana na uthambie there. Ririkana muthuri uyu na mutumia na mwanake na muiritu na mwana munyinyi, no muthambie there. Tuthererie kigongona giki Mwathani, tutherie ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa studio. Twaria thakame ya Jesu Kristo kigongona-inĩ gĩkĩ, twaria ũtugi wa Ngai witũ. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, twahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe maitho-inĩ maku. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ, gũkorwo twĩho tũkĩanĩrĩra na tũkiuga Jesu nĩ Mwathani, na tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtigũconoka na tũtigwĩtigĩra kuga wĩ Ngai, tũtigũtiga kuga nĩ ũrĩ tha, tũtigũtiga kuga nĩ ũrĩ hinya, tũtigũtiga kuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Thayũ waku nĩ mũingĩ Mwathani, ũtugi waku nĩ mũingĩ Ngai, na tondu wi mwihokeku maundu-inĩ mothe, Ngai kigongona kia matu-inĩ, tora wi mwihokeku njĩra-inĩ citũ, tora wi mwihokeku muthamaki wa thamaki miumagarĩre-inĩ na mĩhũndũkĩre-inĩ itũ, tora wi mwihokeku Ngai kigongona kia matu-inĩ thĩinĩ wa mũrutĩre-inĩ witũ wa wĩra. Mĩĩrĩ ĩno itũ yanahĩtia ĩkombũrwo ũrĩa wamĩũmbire, no nĩ tũkenetio nĩwe tondu ndũnogagio nĩ ithuĩ, ndũnogetio nĩ ithuĩ, nĩ ũtũmbaga rĩngĩ,
ndoiraga ngoro nĩ ithuĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twanakũhĩtĩria, twaneka maũndũ me magigi, twaneka maũndũ me ruo, twaneka maũndũ ma waganu, no wanatũiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku-rĩ, ũgatũthambia na ũgatũtheria na ũgatwĩhokera muoyo wa gũtũũra. Ti-itherũ we nĩwe mũmbi wa nyũngũ ũrĩa wagĩrĩire, ũtairagio gĩko ngoro nĩ ndoro, ũtairagio ngoro nĩ wĩra ũrĩa tũrutaga mũũru, no ũtũmbũraga na ũgatũmba rĩngĩ kũgerera thakame-inĩ ĩrĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno araitire. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Twoiga wĩ Ngai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ithuĩ tũngiuga tũtirĩ aganu na tũtirĩ ehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro waku wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ, no nĩ tũrakũririkania twĩ wĩra wa moko maku, ithuĩ twĩ rĩũmba rĩaku, we nĩwe mũmbi wa nyũngũ, ithuĩ nĩ ithuĩ ndoro. Mũthamaki ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ, nĩ tweiga moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Mũthamaki mĩĩrĩ ĩno nĩyo yaganaga, na nĩyo wathuririe ũgĩtua hekarũ yaku, mĩũmbe rĩngĩ Mwathani. Ngai tũmbe mũmbĩre ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, nĩgetha tũrute wĩra waku tũkũgocithie. Tũgũtĩithie Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũgũtĩithie Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũgũtĩithie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndambararia moko makwa na igũrũ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai wakwa, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai wakwa rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũnjehererie ikuũ ciothe, ũnjehererie mĩtino yothe, ũnjehererie ũũru wothe. Ndehitha guoko-inĩ gwaku Ngai, harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono, harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ ya ũhoro wa macaitani. Rĩĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũũgĩra mũno, ũtugi wa mũrũ wa Ngai ũrotũũgĩra, ũrogacĩra maũndũ-inĩ mothe. We watoririe mbara cia thĩ, ũgĩtoria nginya gĩkuũ na kwa ngoma, na rĩu ũhotani wambatĩtie gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Gĩkĩ nĩ kĩrĩndĩ gĩaku, aya nĩ andũ aku Mwathani. Ndahera mehia na mawaganu mao, ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha, ĩtĩkĩra kũmaiguĩrĩra tha Mwathani, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe nao, matigithũkanie na ũũru wothe wa ndaimono, matigithũkanie na mbara ciothe cia caitani. Tũhithe no tũhithĩre kĩgongona gĩkĩ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha tũtũũre tũkwambararĩtie, nĩgetha tũtũũre tũkũnenehetie. Arĩa makĩorotaga nĩo meyorotaga mathire, nĩ tondũ kĩgongona gĩtiorotagwo Ngai. Jehova mũthamaki wa thamaki, gĩkĩ nĩ gĩa kuohora andũ ũkombo-inĩ, nĩ gĩa gũkũũra andũ mehia-inĩ. Arĩa arwaru nĩ mekũhona, arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo, arĩa me ruo-inĩ nĩ mekuma ruo-inĩ, arĩa marĩ ũkombo-inĩ nĩ mekuma ũkombo-inĩ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona kĩa ma, tũtiĩkaga maũndũ mega moiki, nĩ twĩkaga maũndũ mataragũtĩithia, no ririkana tu twĩ wĩra wa moko maku, ririkana tu we nĩwe Ngai witũ, ririkana tu we nĩwe hinya witũ. Twakwĩnyihĩria mũno na twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũtikũhoya ngai cia mbari ithuĩ. Magongona mothe marutĩtwo nĩgetha tũninwo, tũthire, tũhuke, magongona macio twamathatĩria moko-inĩ marĩa ma andũ arĩa mamarutĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu kĩgongona gĩtheru, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Marĩĩtwa maitũ marĩa kũrĩa maneanĩtwo kuohoi wa mĩhianano, kwarĩa mambararagia ndaimono, mbica citũ kũrĩa ineanĩtwo mũrĩithi mwega, kwarĩa mambararagia mĩhianano, twacithatĩria moko-inĩ marĩa macineanĩte. Ithuĩ mbica citũ itingĩoneka tondũ ciĩ thĩinĩ wa thakame ya Jesu
Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ithuĩ tũtingĩigwo maiyo nĩ ndaimono tũtingĩguoyohio nĩ Saitani magongona mothe marutĩtwo tũbũri-inĩ magongona mothe marutĩirwo thĩ ĩno nyũmũ magongona mothe marutĩtwo rĩera-inĩ ndamaharagania na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno magongona marutĩtwo nĩgetha tũninwo tũthire ithuĩ tũtiĩthira nĩ tũgũtũra muoyo magongona marutĩtwo nĩgetha tũkue ithuĩ tũtiĩkua nĩ tũgũtũra muoyo Jesu mũthamaki wa thamaki ĩtĩkĩra kũigua ihoya ritũ na gũthaithana gwitũ ũmenye nĩ ithuĩ tũrĩ ũmbi waku kũrĩa ũkuona twĩna thĩna tũmbũre ũtũmbe rĩngĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ũtũmbe rĩngĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti ũtũmbe rĩngĩ nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha Jesu mũthamaki wa thamaki thamakĩra meciria maitũ thamakĩra ngoro ici citũ thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ rĩtwa rĩaku nĩ itheru rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya ndaria ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai ũrĩa ũnjĩhokeire ũrĩa ũnengeranĩte Mwathani nĩgetha tũkũrutĩre niĩ hamwe na nyũmba yakwa rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno Jehova Ngai tũrĩithie Jehova Ngai tũrute arĩ we reke tũkwĩnyihĩrie mũno twĩtĩkĩrie tũgũtungate Mwathani ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha ũhe bĩba na gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku Mwathani mbere ya kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtheru gũtigaine nguhĩrĩrie gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru no gĩtĩ gĩkĩ gĩaku nĩ kĩrũmu gĩtĩ gĩkĩ gĩaku nĩ gĩtheru gũkĩra riũa nĩ ndakũinamĩrĩra mũno we Jehova Jire nĩ ndagũtũgĩria mũno we mwene thĩ we mwene igũrũ nĩ ndakũnenehia nĩ ndakwĩnyihĩria gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩiguo tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ ũrĩ hinya tawe Ngai icio ingĩ ciothe nĩ cia maheni Ngai icio ingĩ ciothe itiaragia Ngai icio ingĩ ciothe nĩ cia mĩhianano Ngai icio ingĩ ciothe nĩ cia itonga na thamaki na thĩni arĩa mateyũĩ na arĩa mateiguĩte ona itonga iria iteyũĩ na iria iteiguĩte ona thamaki arĩa mateyũĩ na arĩa mateiguĩte nĩo mambararagia mĩhianano nĩo mambararagia ngai cia Baali ithuĩ tũkwambararia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tũkwambararia Jehova Jire tũkwambararia Roho Mũtheru wa Ngai ũtatũ mũtheru nĩ mũrĩ hinya mũtũraga mwĩ ngwatanĩro ya wendo mũtũraga mwendanĩte nĩ tondũ nĩ mũiyũrĩtwo nĩ ũtugi nĩ mũiyũrĩtwo nĩ ũhoro wa ma rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai tondũ wĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha twĩ moko-inĩ maku Mwathani tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ witũ we nĩwe gĩkeno gitũ we nĩwe ũhotani witũ iroto iria tũrotete tũkarigwo nĩ gũtaũra ci moko-inĩ maku iria iratwĩra kũrĩ mbara ona nĩ kũrĩ ũru na tũtihotete gũcitaũra Jehova citaũre arĩ we no tũrũwĩrĩre iria iratwĩra nĩ ũkinyanĩirie irathimo citũ na tũtihotete gũcitaũra we mũrĩithi mwega we mũheani wa ũũgĩ iria Ngai kĩgongona kĩa mairaria maũndũ mega reke tumakinyanĩre nĩ tondũ wa ũtugi waku ririkana Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wambirwo mũtharaba igũrũ no kiuga wĩra nĩ warĩka ũgĩtithũkania thĩ ĩno no hinga wa Saitani ũgĩtithũkania thĩnjĩri Ngai no hinga wa Saitani ũkĩhonokia Ngai kĩgongona kĩa makĩrĩa wokĩte kũhonokia rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ona ũrĩ mũtharaba igũrũ no warĩ na hinya wa gũkũra wakũrire mũici wakwĩrire atĩ nĩ ũkandirikana wacoka ũkĩmwĩra ĩtĩkia rĩu nĩ ũrĩkorwo hamwe naniĩ kũrĩa maroho ma andũ arĩa atheru mathiaga we Jesu kĩgongona gĩtheru we ũtanogaga nĩ gwĩka wega ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ rũcinĩ rũrũ ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Jehova Ngai twĩ wĩra wa moko maku
waku turirikane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya twaneana mawĩra maitũ moko-inĩ maku maya ũtũhete nĩwe tũrathimĩte na wĩra wa kũruta nĩwe tũrathimĩte na biacara cia kũruta nĩwe tũrathimĩte mũrĩithi mwega Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe tũrathimĩte na mĩciĩ nĩwe tũrathimĩte na mĩgũnda rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mawĩra marĩa tũrutaga Ngai wĩgocithie namo wĩonanie namo no tũtikũmatua Ngai we nĩwe Ngai we nĩwe hinya we nĩwe ũhotani we nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ twetiganĩria moko-inĩ maku Mwathani tũmenyete we gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tũmenyete gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku tũhe kĩambĩrĩria kĩega kia mahinda maya turirikane rũcinĩ rũrũ twarana na ithuĩ Mwathani reke twĩtĩkĩrĩke moko-inĩ maku twakũhoya tũhe gwĩtĩkĩrĩka nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Jehovah the hotter one, you're in your moige. Hallelujah. Negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto. Munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndehokera kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi bara ndũĩra mbareno njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene waita nĩwe ndehokera yeah.
tiwe Ngai ugaruranagia metha cia thũ ugacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita niwe ndĩhokera nĩngeretie Mwathani arogocwo muno, Ngai witũ amũrathime muno muno na mwĩke wega, na mũiyũrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, na mũiyũrwo nĩ riri wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na mũiyũrwo nĩ wĩhokeku wa Ngai. Nĩtũrathomire ira na no ndĩrakĩnyitire tũkomenti tũnini tũira tũtirarĩ tũingĩ, ndinaga komenti 5 na tũrathomire thĩinĩ wa Jeremia 18 na tũragĩthoma wega tũrakinya kamũra-inĩ ka 7 na tũramenya Ngai ndanogagio nĩ ithuĩ, anogagio nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũramenya Ngai ndairagio ngoro nĩ ithuĩ, airagio ngoro nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, na ngakena nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ira naguo ndinahota kũingĩra hwaĩ-inĩ na ndĩrarĩ nyingĩre, no ũndũ ũyũ no hagĩũkaga mũkĩra mwĩte. Twagĩa na kamũcemanio mathaa marathiĩ mũno, na ndĩrakĩona tondũ no wĩra ndũngĩgĩcukuma mũno, Ngai no mwĩhokeku, na nĩnjũĩ no mũrakĩrathimirwo nĩ repeat ĩrĩa ĩrarĩ kuo. Nĩnjũthagĩrĩria tondũ nĩ wega kwaga gũkua ngoro, tondũ we nĩwe ũkoragwo ũtuĩtwo gĩtugĩ kĩa wĩra ũyũ, na nĩngenaga nĩ andũ arĩa makoragwo matuĩte matua mega na marũmu, atĩ twĩ life kana tũtarĩ life, o me life. Mũndũ wĩiguĩte, mũndũ wĩmenyete, mũndũ wĩtaũkĩtwo, tondũ kĩrĩa tũreka nĩ ũthamaki tũramathia, na ũthamaki ũrĩa tũramathia ndũnogaga, tondũ korwo kiugo ti gũcokerwo gĩcokagĩrwo, tũngĩarĩkirie kĩambĩrĩria tene, tũngĩarĩkirie mabuku maya mothe tene, no rĩu kiugo gĩkĩ gĩtũrĩte gĩcokeretwo na kĩerũhaga o mũthenya o mũthenya o mũthenya, kũringana na mũiguĩre na mũtaũrĩre wakĩo
hindi ona kuringana na uria nawe uhana. Uguo Ngai akurathime muno na Ngai agwike wega. Mumbire witu uria tumbitwo naguo ni Ngai uwi. By the way, ndungijira ni uyu uria umbitwo. Kwi maundu to uria magathikanitio. Fundi wa mbao ni amenyaga haria joint iri. Tari muthuri ugwitwo John Kinuthia uria tuteithirie gwaka metha ino ni uyu uria angitua kumirutania ngimirutania. Tondu ucio niguo wira wake na ni ohigiriire maundu-ini macio. Na Ngai no akurutanie moko ategukugandia tondu ni Ngai. Ngai no akurutanie kuguru ategukugandia tondu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ithui umbi witu tuwi uria uwi muno ni Jesu Kristo na ni Ngai uwi. Mwathani arogocwo. Na nikio Jeremia athirwo aikuruke kwa mumbi wa nyungu. Na nituragithomire na turakimenya ni Ngai utamburukagia guoko. Na turamenya ndoro ndicenjagio, riumba riticenjagio, no ni riumburagwo rikombo ringi. Maitho ma Jeremia makiona na magitaukwo. Bwana asifiwe sana. Na mona na mataukwo akirutwo undu uria Ngai endaga kumuruta. Muthenya wa muthi ni kwendaga tuingire thiini wa kamuraini ka mugwanja na ni kwendaga kumark remarks iria cigukorwo cie mutwe-ini waku na ikorwo ikiring mutwe-ini waku cie nduru cie na sukari. Ni wega ucigue no cimenye tondu turaria ruthiomi rumwe, turaria rwario rumwe, turi andu amwe na ni twendanite. Mwathani arotuiguirira tha. Thiini wa kamuraini ka mugwanja thiini wa Jeremia 18 tugithie na mbere na urutani witu ni gwenda tuthikaniririe muno nigetha twikirane hinya. Maandiko maroiga atiriri, o hindi iria yothe ingiaria uhoro ukonie ruriri ona ruriku, ona kana ukonie kundu ona kuriku kuria guthamakagwo ni muthamaki. Bwana asifiwe sana. Wa kwahura andu akuo na wa kunanga ona wa kunina nari. Uguo ri Ngai nioi ni kuri athamaki ni kuri ruriri rutengagwo ni muthamaki. Ni kuri ruriri rwahuragwo rukamenwo rukanyararwo rugokirirwo muno. Na ruriri rungiaga kwĩigua ni kuhenererio ruhenagiririo, ni kubangirwo rubangagirwo njama, kumenyeke uria ruguikio thina-ini. No gituirio ruhoro wa ruriri ta ruru ni ruria Ngai witu akoragwo endete, na ruo rukaga kwimenya na rukaga gwitaukwo, rukaga guikara rwĩiguĩte thiini wa thĩ ya kĩroho, rugatongorio ni maundu maria Ngai athuire, maria marĩtio thiini wa ibuku ria thimo. Ni maundu matandatu Ngai athuire, ona ni mugwanja. Bwana asifiwe sana. Tajira ine ibuku ririku riu
rĩatongorio nĩ maũndũ maya Ngai agoka agathenga rũrĩrĩ-inĩ rũu rũkanengeranwo moko-inĩ ma mũthamaki wa kũrũhatĩrĩria. Rũkanengeranwo moko-inĩ ma mũthamaki wa kũrwahũra na kũrũhũrithania na ndũrĩrĩ iria ingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo maandĩko maratwĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, rũrĩrĩ rũrũ rũngĩigua na rwĩmenye na rwĩtaũkwo, Ngai nĩ arũiguaga. Ariũ na aarĩ ithe witũ, gũtaneha-rĩ, gũtanathũka-rĩ, ũrĩrai marakara ma Ngai. Ũrĩrai iherithia rĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, rĩrekereirio nĩ Ngai nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Ndũkanjĩre gwĩ thayũ gũtirĩ thayũ. We nĩwe ũĩ gwĩ thayũ, na ndiũĩ ũĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwacokia wega nĩ Proverbs, na nĩ tũgũthoma. George Kieri tatwĩre nĩ Proverbs namba cigana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Waganu witũ, kwaga kwĩnyihia gwitũ, kwĩona gwitũ nĩ kũrĩ naruo. Nĩ kũrĩ kũndũ mũrĩgeria kũhingũra mũrango mũhingĩrĩirio mũremwo. Mwĩna matũ ma kũigua na mũtiguaga. Ngĩmwĩra kĩrĩndĩ gĩathurire Baranaba gĩkiugĩrĩria mũrũ wa Ngai, gĩkiuga nĩ tuohorerwo ũyũ nĩ oĩ maruo maitũ, nĩ mũkora hamwe na ithuĩ, nĩ mũthĩni hamwe na ithuĩ. No ũrathi wa Ngai ũrĩa we wĩruo na wĩthĩna. Bwana asifiwe sana. Wĩruo na wĩthĩna. No tigagwo ta kamũtĩ keng'ang'ĩtie werũ-inĩ wĩ wiki. Ona we hũgũra ũguo ũkarigagwo kana hihi nĩ Ngai ũrakũhũthĩra. Ũkonaga ta atarĩ guo, ũkonaga toroigwo nawe ũrĩa gũtagĩrĩire, no igũrũ rĩgakwĩra ndĩ thutha waku, gĩthire wa Ngai. Hĩndĩ ya maithori magĩitwo, we ndũgũita na niĩ ndigũita. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ya ruo rũgĩkinya, we ndũkũrũigua, ona niĩ ndirũigua hamwe na nyũmba yakwa na kanitha ũrĩa Ngai anengerete. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ya thĩna, Ngai arokũgitĩra mũno we. Ngai arogitĩra mũno na Ngai akũhithe na gũtigithũkanie na wonje wothe, mĩrimũ yothe, ũru wothe. Ngai arogũtigithũkania naguo hamwe na nyũmba yaku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ona hĩndĩ ĩrĩa yothe ingĩaria ũhoro ũkoniĩ rũrĩrĩ ona rũrĩkũ, ona kana ũkoniĩ kũndũ ona kũrĩkũ, kũrĩa gũthamakagwo nĩ mũthamaki wa kwahũra andũ akuo na wa kunanga ona wa kũninana-rĩ, kamũraini ga kanana, rũrĩrĩ rũu o rũu njarĩtie ũhoro waruo rũngĩkagarũrũka rũtigana na ũru waruo, niĩ na niĩ nĩngericũkwo ndige gwĩka ũru ũcio njirĩire kũrwĩka. We nĩwe ũkũrũgama mwanya-inĩ, na niĩ nĩ niĩ ngũrũgama mwanya-inĩ, tondũ nĩtumĩte njĩra cia Ngai, nĩtumĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũthaithe Ngai, tũrĩre na kĩgi, nĩgetha ũrĩa Ngai acirĩire kũnyarirĩka kwerekerio kũrĩ rũrĩrĩ rũrĩa tũrĩ thĩinĩ waruo, Ngai akweherie. Ndũngĩnyita, ndũngĩtaũkwo, no nĩ ũgacokera bindi ĩno. Reke tũingĩre thĩinĩ wa thimo icio
12 nĩ thimo cigana? Bwana asifiwe sana. Gutiramakania uria rũrĩrĩ rũrũ rũtariĩ na ũrĩa rũhana tate nĩ rwa Ngai, nĩ rwa Ngai. Tũmwanjĩra nĩ thimo cigana andũ a Ngai? Thimo ĩkoragwo kũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Thĩinĩ wa thimo 6 kwambĩrĩria 16 Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kũrĩ maũndũ 6 mathũirwo nĩ Jehova. Ĩni, thengio George Kĩarie. Kwambĩrĩria 16 Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kũrĩ maũndũ 6 mathũirwo nĩ Jehova. Ĩni, thengio George Kĩarie. Ona nĩ 7 ngoro yake yonaga me magigi. Ngoro ya Jehova namo nĩ maitho ma ngũrũ. Maitho ma ngũrũ na rũrĩmĩ rwa ũrongo na moko marĩa maitaga thakame. Haha mũtiendaga kũigua na mũtiendaga kwĩrwo. Muonaga moko manyu ta me matheru, thakame ĩtehĩtie. Bwana asifiwe sana. Ningĩ ngoro ĩthugundaga maũndũ ma waganu. Ugai amen. Na magũrũ marĩa mateng'eraga na ihenya makinye ũru-inĩ. Maya magũrũ nĩ mekwenda gũkũrwo tondũ nĩmo mena andũ aitũ. Bwana asifiwe sana. Na mũira wa maheni ũtumũraga na mathara. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ wa kũhũra thogothogo gatagatĩ ka andũ a nyũmba ĩmwe. Nyũmba mũrĩega. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Mũndũ wa kũhũra thogothogo gatagatĩ ka andũ a nyũmba ĩmwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Macio nĩ maũndũ ndagũthomera
uthomete uhoro wa muno moi mandiko maroiga ni maundu matandatu ona makiria hinya ni mugwanja maria Jehova Ngai onaga me magigi. Tareke tuingire laini ya 19 na muira wa maheni. Bururi uyu umite maheni, ruriri ruguthira maheni. Ngai tuiguirire tha. Mwathani arogocwo. Mundu tumuraga kanua na mathara, Mwathani arotuiguirira tha. Mathara, meciria mathuku, uhinga, roho wa uiru, roho wa wii, mwitio, kwikirira, na ndurubona roho thuirwo ni Jehova ta wa kwiyona ta wi mugi we. Kwiyona nie ndigithire ta ndi mugi gukira we. Mwathani arogocwo. Nitwiyonete turi ogi, nitwiyonete turi andu akinyaniru, na mandiko moigite riria mukona kana riria ukona wi mundu kuri ugakorwo wi kindu hatari. Kiu ni kiugo kiori uri hinya. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai ni akuhithe we. Ihoya riakwa ni we. Ngai akuhithe we urathikiriria na urajigua. Ngai akuhithe muno. Nigetha ugakorwo wi muira ni kweragwo. Nigetha ugakorwo wi muira ni kuigagwo. No tutianyitire, tutiataukirwo. Tathikiriria. Kuhindi ukuringaringa murango urege kuhingurirwo. Kuhindi guguthio ndundu ya ruriri runa na ndwitwo, no reciria wi mundu kuri. Kuhindi guguthio micemanio ya kando tari thiini wayo. Kuhindi gukugomano na ndwitikirie kuingira. Ugiuka gutauko wi mucerere. Riri nĩ ihinda ria kugwa maru-ini nigetha tuiguirwo tha ni Ngai. Nigetha tuiguirwo tha ni mwene hinya na mwene uhoti. We ndungikorwo wi kategori-ini ya kwihoka mundu wina mwiri na thakame. Ona ndungikorwo wiho kwihoka muthamaki. Wihoke muthamaki wa thamaki, Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ucio nowe utangikurira ng'uru. Mundu wa kuhura thogothogo gatagati ka andu a nyumba imwe. Ukahurunja meciria moyo, ukahurunja meciria moyo. Ukahuthira spirit yetagwo divine and rules. Ni daimono njuru. Waturania, guthutukania, kuhurithania. We wambiriirie thogothogo gatagati ka andu a nyumba imwe, wi murume ni Ngai. Ona we ungiambiriria thogothogo gatagati-ini ka ruriri rumwe, wi muorote ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo mureciria tiguo, noguo murona tiguo, noguo muiguite tiguo. He rwimbo rungenagia muno no rukiinitwo ni mwari wa ithe witu Karanja. Bwana asifiwe sana. Uguo muiguite niguo, noguo muiguite no ni kuri na Ngai ugaruraga ma. Itago Karanja unire toru ringi rirariganira. Bwana asifiwe sana. Uria winite ngwihotoro mwihotoro. Hotora mwihotoro,
wauoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa weage mauruma kwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma. Bwana asifiwe sana. We warahũra gathogothogo gatagatĩ-inĩ ka nyũmba ka andũ a nyũmba ĩmwe, Ngai nĩ agũthũire. Nĩ ũthũirwo nĩ Ngai. We ũrũmaga ona Naomi Karanja thengio. We ũrũgamaga gatagatĩ-inĩ ka andũ nĩgetha ũhũrithanie andũ meciria na ũhũrithanie andũ mwena ũyũ ũngĩ. Nĩ ũthũirwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Kũrĩ ihinda rĩgũkinya rĩtathiĩte mũno, ona mwaka ũtakũrĩte mũno ona ũtainamĩte, ũmenye no taũkwo Ngai areke ũhingũke maitho gwĩ tene, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ngoro ĩrĩa ĩthugundaga maũndũ ma waganu ndĩmenyekaga. Ĩthugundaga maũndũ ma waganu na thĩiniĩ, no kanua ĩkoragwo ĩhonoku na nĩ ĩiguĩkaga raithi gũkĩra ngoro ya ũthingu na ya ũtheru ĩkĩaria ũhoro wa ma na kanua. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ twanyita. Ngoro yothe ĩthugundaga maũndũ ma waganu ĩkĩaria, kanua kayo gakĩaria nĩ kendekaga mũno na nĩ gathikagĩrĩrio mũno. Bwana asifiwe sana. Na nikio ndĩrakwĩrire nĩ ndamaka nĩ kiugo kĩu. Ndoiga reke nyambe hoe, tondũ maũndũ maingĩ marĩa Ngai aguũrĩtie nĩ nginya mangĩhinga. Maũndũ maingĩ marĩa Ngai arĩtie tũtiĩgirio rathiĩ ũhinge, no nĩ ũhetwo ihinda rĩa kwĩnyihia na kũhoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai nĩ ekĩre magũrũ maitũ hinya na ihenya ta thwariga, tondũ rũrĩrĩ rũrũ nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũyũ, na Ngai amũrathime. Nĩgetha tũtikae kũnyitwo nĩ thũ, na thũ iria iroka kũnyita magũrũ maya maitũ ti kuoha mekuoha, nĩ kunanga mekunanga, nĩ gũthũkangia megũthũkangia, nĩ kũnũha mekũnũha. Mahana nĩ ũru kũrĩ ici, tondũ mũici okaga nĩgetha aiye neke atĩ ũngĩ. Ta njĩrai maandĩko macio meha, tondũ ndĩrenda kũmwĩra kũgweta na inyuĩ mũkaruta scripture nĩgetha rĩrĩ ũkamenya harĩa ũhoro ũcio rĩ, tondũ na niĩ ndiraririkana ta ndirikania. Te mũici okaga nĩ tondũ wa maũndũ maigana. Ndũgecirie nĩ ũgũkuĩrwo mũrigo wa mũrũguo nĩ mũndũ. Gũtirĩ mũndũ wĩna mũrigo wa mũrũguo, wĩna thĩna wa mũrũguo. Ndũgecirie nĩ ũgũkuĩrwo mũrigo wa mwarĩguo nĩ mũndũ. Gũtirĩ mũndũ wĩna mũrigo ũcio. We nĩwe ũkue mũrigo wa ciana ciaku, ũkue mũrigo wa mwana waku. No thaithane, no hoe Ngai mũno, tondũ target ya Ngai mũno nĩ mwana ũcio ndagakinye. Nĩ onuhe mwana ũcio rũrĩrĩ rũhuke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ no tũtigwo na ithuĩ, no tũtiganwo na ithuĩ tũrĩ akũrũ, twĩna Amiri Ndirango na Nimo Nderitu na George Kĩarie, no tũnũhĩrwo ciana. Ciana ihatĩrĩrĩke nĩ ũgwati. John 10:10, Ngai amũrathime, onaho no tũkũrora. Bwana asifiwe sana. Ngai ndũkareke rũrĩrĩ rũrũ rũnũhĩrwo maciaro. Ndũkareke tũnũhĩrwo maciaro Ngai. Ndũkareke tũnũhĩrwo ciana. Kĩriganĩro nĩkĩo twĩ kĩingĩ, na history ya maũndũ tũtimĩrĩ. Ngai nĩ atũteithie. Tareke tũtanaingĩra Johana 10:10 rĩ, tũcokere rĩngĩ haha thimo 6
mũraini wa 16 kũrĩ maũndũ matandatũ mathuirwo nĩ Jehova, ĩni ona nĩ maitho ma ngũrũ na rũrĩmĩ rwa ũrongo na moko marĩa maitaga thakame ĩrĩa etehĩtie, ningĩ ngoro ĩrĩa ĩthugundaga maũndũ ma waganu na magũrũ marĩa mateng'eraga na ihenya makinye ũũru-inĩ. Ni haha makagia na mũira wa maheni ũtumũraga na mathara na mũndũ wa kũhũra thogothogo gatagatĩ ka andũ a nyũmba ĩmwe. Mwathani arogocwo. Tareke na ithuĩ tũingĩre mũgendi wa 20 kamũrainĩ ka 20. Mũrũ wakwa tũra ũrũmĩtie watho wa thoguo na ndũkanatigane na kĩrĩra kĩa nyũkwa. Bwana asifiwe sana. Twenduani ũkoiga atĩrĩrĩ, ciĩyoherere thĩinĩ wa ngoro yaku, itũre ho hingo ciothe, ciĩrigicĩrie ngingo ta mũgathĩ. He handũ Suleimani arĩtie koiga kiugo gĩkĩ kĩrigicĩrie ngingo ta ũrĩa wĩrigicagĩria mũgathĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, tarekei tũingĩre rĩrĩ Johana 10:10. Kwĩ hĩndĩ Jesu Kristo oririo nĩ Pilato, we nĩwe mũrũ wa Ngai? Atĩ nĩ ũringaga ciama? Atĩ ũroigire atĩ no ũtharie hekalu ĩno na yakĩtwo mĩaka mĩingĩ na mũthenya mũmwe na thikũ 3? Jesu akĩmera, ona ingĩkwĩra rĩ, ona ingĩra aya rĩ, matingĩtĩkia na matingĩigua. Bwana asifiwe sana. Mwajira ni Johana 10:10. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Johana 10:10, mũici ndokaga nĩ gĩtũmi kĩngĩ tiga aiye na thĩnje na onohe. Nĩ ũgũkinyĩrĩka through mwana waku, no ũkinyĩrĩke through mwanake waku, no ũkinyĩrĩke through gacũcũ gaku kana kaguka gaku. Nĩ ihinda rĩa kũgwa magũrũ-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Tũthaithe Ngai ũrĩa we, Ngai ũrĩa ũthaithagwo na agathaithĩka. Nĩ thengiũ. George Kere 12:18. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndokire nĩgetha andũ magĩe muoyo na magĩe naguo mũno. Niĩ ndĩ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Niĩ ndokire nĩgetha andũ magĩe muoyo na magĩe naguo mũno. No mũici nake okaga nĩgetha kĩ? Mũici okaga ehithĩte na ndokaga na gĩtũmi kĩngĩ. Kwanja kũiya mũndũ nĩ akĩiyaga akaihũria makũmbĩ, no kĩũnũhu kĩa mũici nĩ ũgwati. Gwitũ gĩcagi kwĩ hĩndĩ kwarĩ mĩici ĩtamakagio kinya nĩ nyũmba cia mahiga, yenjaga kĩrima, tondũ mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa kũnũha. Mĩrango yakorwo ĩ mĩritũ ndekũhota gũtua, tondũ nĩ mũndũ ũiyũrĩtwo nĩ roho wa kũnũha. Kaba mũici gũka iye gacibu, gũkĩra mũici gũka atore kĩmetha gĩkĩ kĩrima atĩ nĩgetha ingĩre. Roho wa ũnũhu tũhoe mũno, tũtikae kũnũhĩrwo maciara ma nda citũ. Atumia nĩ ihinda rĩa kũrĩra na kĩgi, nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai mũno, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. No na ingĩmera rĩ, matingĩigua. Nĩguo Jesu oigire, ona ingĩmwĩra rĩ, mũtingĩtĩkia, ona ingĩmataara rĩ, matingĩtaarĩka. Alafu ndingĩenda mũkinye rebu-inĩ ya kũria ta mũini ũmwe wa nyĩmbo cia secular. Ndaheirwo ndũmĩrĩri yake nĩ Ngai.
na kuri aini eri me wiro ucio na mutumia wako ngimwa ndaririo ni Ngai na ng'ania ndamwira hau agerete ti hega ngigeria kumwetha akirema ndamutumanira riria ngiokire oririe athiaga na ngari iriku you see iya githire by then na detail maguta ma pastor ma bishop kana na kone ndaitiririo ri ne kiambiriria ndumiriri aya hujia magatuonia uhoro ni athire na akiru mundu ng'ania ni atomanite na agakwira uthie umwethe kana umwire hari gukora riu ucio nake wahe ndumiriri athia na ngari muthemba uriku haya ena ki ikanitha wake ni wandu igana ni wandu 20 ndakiambia kirathire iti icio cia andu igikarirwo we umuthi ona ngimienda ri ndangimiigua no ni njui no amiriririe korwe hari hari. Bwana asifiwe sana. Gitumwo kuri ungi muhunjia munene muno thini wa bururi wa Kenya na ngithio wabici ngirwa atiriri atwene miaka igana mwanake andika message na wandike exactly uria Ngai akwariirie ni ngutwara ngimera ndirutaga wira worimu ndikwiritwo nyandike ngwiritwo njuke njuge na ndigukwira we tondu ti wewe thiu mwire na ni ndikuga no kugakia umweria makendeti umuthi no akanjetha no ria nderitwo ni Ngai uguo no gwikarire. Bwana asifiwe sana. Uguo no gwikarire ndwakageria gukeria moto akagoa kageria gukera ati Ngai ni agutua woima kanwa-ini ga na ndorona kindu kiega ari na rithe witu matakwaga gutuo ni Ngai tareke tuikare Ngai mutumia murathekirira njira ni no ririkanaga bishop wona tugitheka nawe ri no menyeka wi mundu wa Ngai no ni tondu ngoro yakwa ni kwendete tuthekaga nawe tondu nduri uhinga mwathani arogoca ndamana niguo ona gutire thina roho wa kunoha ni ukurekereria njiaro-ini citu no ni uhetwo ihinda ria guthaithanirira muiritu ucio waku mwanake ucio waku tondu uici ni urekereirio. Ngai arajaririe uhoro wa ndigano ngeciragia ni micii ndirerwo hoere ti na ngahoya muno ari na rithe witu ndirutanagiria muno tondu riu we wahe uhoro wa ndigano kunyita ki no thini wa the yake roho ngaiguaga ndigano ino ngera Ngai ndaurira o ni atia nigetha nyite ririkana ndi mundu ndiraria uhoro wa ndigano ni ndigano itarekirwo thairi tondu wa waganu uria wikuo micii. Bwana asifiwe sana. Ati Jesu Kristo muru wa Ngai ndokire ni tondu wa undu ungi okire nigetha andu magie muoyo na magie naguo muno inake muici ndokaga ni gitumi kingi tiga aiye na thinje no nohe ndakwira roho wa unuhu ni roho muru. Ngai tuteithie ciana citu itikanonuhirwo ithomo ciao. Ngai tuteithie ciana citu itikanonuhirwo mawira-ini maria ukumehokera. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Ni njui wi hau na ni wiriragiria mwana waku akinyere fo iguru muno githomo-ini wihika hike athome na akorwo anyita maratathi
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona kwa nĩ gĩteng'ateng'eragio tiga gĩthiaga na mĩaka. He mũtumia ũmwe ndĩraiguĩrĩire tha akĩnjĩra mũirĩtu wake nĩ airĩtu arĩa ogĩ mũno na nĩ athomete na agathoma wĩra wa areka wĩra wa lawyer, no arakinyire handũ araremwo nĩ kũrĩha gĩthomo. Aranjũragia atĩrĩrĩ, nyendie kaploti gaka mwana ũyũ athome, nyendie tuthiĩ tũgakombore mwana ũyũ athome. Bwana asifiwe sana. Mbeca iria itigarĩte nĩ nyingĩ. Ndĩramwĩra he ihinda nyambe hoe, tondũ ũracoka mweri wa 10 ke twambe tũrie Ngai kĩũria. Ndigakwĩre wendie ngũikie thĩna-inĩ, ndigakwĩre wage kwendia ngũikie thĩna-inĩ. Anjĩra niĩ ũrĩa ũkũnjĩra nĩguo ngwĩka, tondũ aciari mena ruo, aingĩ ao nĩ maremetwo nĩ gũkinyanĩria ithomo cia ciana ciao. Ariũ na airĩtu ndũgakue ngoro, wĩneane moko-inĩ ma Ngai. Kwĩna ũndũ Ngai egwĩka. Ruo rũu wĩna ruo rwa mwana ũcio, kĩoneki kĩu wĩnakĩo na kĩu wĩnakĩo no gĩgũkinyanĩrio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Kĩonuhu gĩkĩrekererio, kĩmwana ũcio akorwo na iratathi rĩake. Bwana asifiwe sana. Twathoma John chapter 10 verse 10. Mũici ndokaga nĩ gĩtũmi kĩngĩ tiga aiye na thĩnje na onuhe. Niĩ ndokire nĩgetha andũ magĩe muoyo na magĩe naguo mũno. Ngai arogũteithĩria mwana ũcio waku. Ngai arokũririkanĩra mbeũ ĩyo yaku. Ngai arohotanĩra maciara macio ma nda yaku. Ngai witũ arokũririkana. Ngai witũ arokũhe kĩrĩa wĩrirĩirie igũrũ rĩa ciana icio ciaku. Kĩcikarage na maratathi thito, kĩcikarage na maratathi mathandũkũ, kĩcikarage na digiri kũrĩa ciagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Tondũ kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya ũhoro ũcio ũritũhe. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gũũkĩra, nĩ ihinda rĩa gũũkĩra. Na nĩ wega kwĩ Ngai, tondũ mũndũ ũrĩa Ngai arenda aigue ũndũ nĩ aiguaga. Mũndũ ũrĩa Ngai arenda amenye ũndũ nĩ amenyaga. Na we nĩ ũrendwo ũmenye mũthenya wa ũmũthĩ. Menya kũnũha. Mũici ũyũ ũkaga kũiya na akonũha nĩ kĩndũ ũgwati. Ithe nduonaga nĩ kũrĩ aici a robbery with violence, nĩ andũ a kũnũha. Nĩ ndirikanaga na nĩ ngwĩraga ũguo na ndĩkũhithaga, ona gwitũ mũciĩ ndihithaga, njugaga rika rĩakwa rĩothe nĩ rĩaiyire rĩkĩũragwo. Tikane harĩ kĩmũndũ kĩarĩ kĩa rika rĩakwa kĩarĩ kĩũru mũno, kĩmũici kĩnene Kenya. No nĩ ndameraga ndwĩthiĩ haraihu. Mũrũ wa Ithe witũ, waga kwĩrira rĩ, kwĩ Ngai matu-inĩ. Ona twakinya matu-inĩ nĩ makoiga na ũyũ nĩ atwĩraga, no tũtiamũiguire. Ndatũũrio thingu na ũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩmũndũ gĩa kũiya, kĩmũndũ kĩrarĩpwo airĩtu ene na atumia ene, nĩ kĩire, nĩ kĩũraga ngire ndirica ciene. Mũndũ ũcio ndekaraga, nĩ eheragio narua mũno andũ-inĩ.
Bwana asifiwe sana. Tondu muici wa kunuha ni kindu gwati. Muici uyu uiyaga na goka kunuha ni kindu gwati. Ariũ na arĩ ithe witũ, kwĩ muici ũtũiyĩte maiyo, ndaimono nĩ itũiyĩte maiyo, Saitani nĩ atũiyĩte maiyo, no ndekũnuha njiarwa citũ, ndekũnuha athuri aitũ, anake aitũ, atumia aitũ, airĩtu aitũ, ciana citũ nyinyi. Saitani ndekũnuha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Gĩtũtia gĩthoma Thimo 6 mũraini wa 16. Gĩtũtia kĩigua. Andũ a Ngai, mũtikĩreke tũthiĩ na mbere na Jeremia. Jeremia itũ rĩ, mũtikĩreke tũthiĩ na mbere nayo. Reke ngũcokerera rĩngĩ kamũraini ka 7. O hĩndĩ ĩrĩa yothe ingĩaria ũhoro ũkoniĩ rũrĩrĩ, no horo ũyũ ũnyite mũno, na wĩire Roho wa Ngai agũtaũrĩre mũno. O hĩndĩ ĩrĩa yothe ingĩaria ũhoro ũkoniĩ rũrĩrĩ ona rũrĩkũ, ona kana ũkoniĩ kũndũ ona kũrĩkũ, kũrĩa gũthamakagwo nĩ mũthamaki wa kwahũra andũ, mũthamaki wa kwahũra andũ akuo, na wa kunanga, ona wa kũninana rĩ, nĩ mwaigua, nĩ mwaheo anja. Rũrĩrĩ rũu o rũu njarĩtie ũhoro waruo, rũngĩkagarũrũka rũtigane na ũru waruo, niĩ na niĩ nĩngericũkwo ndige gwĩka ũru ũcio njirĩire kũrwĩka. Ũguo rũrĩrĩ nĩ rũrekagĩrĩrio moko-inĩ ma mũthamaki mwaganu, nĩ rũrekagĩrĩrio moko-inĩ ma mũthamaki ũtaretigĩra Ngai, nĩ rũrekagĩrĩrio moko-inĩ ma mũthamaki wĩ kĩũnũhu, mũthamaki ũtoĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Mũthamaki ũtoĩ Ngai, na rĩũmba rĩaku rĩũĩkaine nĩ Ngai, rĩũmba rĩakwa rĩũĩkaine nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ona wagonyoka hanini nĩ Ngai akũmbũre rĩngĩ akũmbe wega. No mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa twĩkorete thĩinĩ wamo, maũndũ macio 7 kana 6 mathuirwo nĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno, marĩa Suleimani ageririe kwaria na ũũgĩ mũingĩ mũno igũrũ rĩamo. Bwana asifiwe sana. Macio nĩmo twĩ thĩinĩ wamo. Ta wĩthukie ũrore kana rũrĩrĩ rwaku nĩ rwarahũraga thogothogo. Ta wĩthukie ũrore rũrĩrĩ rwaku kana nĩ rũtongoragia andũ magateng'era gũthiĩ gwĩka ũru. Ta wĩthukie, ta wĩĩte mũcemanio wĩyũrie, twĩho hau thimo-inĩ icio 6 mũraini wa 16. Ndĩhonie thimo-inĩ icio 6 mũraini wa 16. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na mbara yambĩrĩria nĩguo andũ maririkanaga kũhoya, no mbara ĩtambĩrĩirie andũ matiririkanaga kũhoya. Bwana asifiwe sana. Na Suleimani kũrĩ handũ aigĩte mũhĩtũki wa kwĩnogia, Thimo 17, mũhĩtũki wa kwĩnogia na ngũĩ ya kũngĩrĩ nĩ ta mũndũ kũnyita kĩgui matũ. Ta rĩu thaa ici no tuoneke tarĩ igui tũranyita matũ. Bwana asifiwe sana. Mũhĩtũki wa kwĩnogia na ngũĩ ya kũngĩrĩ nĩ ta mũndũ ũkũnyita kĩgui matũ. Ta rĩu no tũremwo nĩ kwĩnogia na ngũĩ imwe, tondũ tũgũkorwo tarĩ kĩgui tũranyita matũ. Amen. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, no twage kwĩnogia na maũndũ mamwe, tondũ tũtiguo tũkuoneka tarĩ kĩgui tũranyita matũ. Nĩ kũrĩ bamĩrĩ itatarĩkaga cia thogothogo, cia mbara. Ona ũngĩthiĩ kwaria rĩ, ũgũkorwo ũhana ta mũndũ ũranyita kĩgui matũ. Ngai witũ nĩ atũteithie.
no uthie guteithura na bara winogie na bara ya kundu kungi wonekane tari mundu uranyita kigui matu. Bwana asifiwe sana. Kiugo kia Ngai ni Ngai. Tarora Proverbs gitikari tuhe muno miri ndirenda haha kurituhe to ndirenda tunyite. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua. Rora na ya githungu nä thimå cigana Ngai witå nä mwĩhokeku. Nä ngå rora tondå ndĩrona wega niĩ na tondå må ranyona andå a Ngai gĩka nĩ tũmaitho ngũgĩkĩra. Ngai nĩ egũtũteithia. Nĩ thimo nĩ ngũkwĩra nĩ thimo cigana kamũra-inĩ ga cigana. Tũtikwĩnogia na ngũĩ cia kũbĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tũtikwĩnogia na ngũĩ cia maũndũ mangĩ. Gĩkũyũ nĩ gĩtige kũritũha. Nĩ ngwĩra producer mũikĩrie kĩrĩa-inĩ kĩu woro-inĩ nĩgetha mũkaroraga. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha tondũ tũkũhana ta andũ mekũnyita kĩgui matũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jehova akiuga rũrĩrĩ rũrũ rũngĩnjigua na rũnjokerere, andũ aya mangĩnjigua na manjathĩkĩre, nĩ ngamaigua. Ũrĩa makahoya nĩ ngamaigua. Ũrĩa makanjũria nĩ ngamacokeria. Ũguo nĩ ihinda tũhetwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ tumĩte tha-inĩ cia Ngai tũkaingĩra mawaganu-inĩ makarakaria Jehova Ngai, Ngai akanirio nĩ ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo nĩ ihinda rĩa rũrĩrĩ kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Na ndamwĩra kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya ũringaringe mũrango na ũbatiĩ gũkorwo wĩ thĩiniĩ wage kũhingũrĩrwo ũhingĩrĩirio nja. Kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya wagĩrĩire gũkorwo mũcemanio-inĩ no ũingatwo nja tondũ nĩrĩo ũrathugundĩrwo ũru. Ona nyũmba ya thoguo rĩrĩa ĩracemania ĩkĩenda gũgũtunya mũgũnda-rĩ, ĩcemanagio ũtarĩ kuo. Nowe wĩ mũgitĩre tondũ nĩ ũmathĩtie muoyo wa tene na tene. Nĩ ũmathĩtie kiugo kĩa Ngai. Oh, thank you Badal Altaid. Nguonaga tarĩ 17:26 kana nĩ 26:17. Ngai amũrathime. Kĩo ndĩmwĩraga ithuothe nĩ kwĩruta twĩrutaga. Ĩĩ nĩ mwana nĩ ho. Na niĩ rangana niĩ ngona no ndĩragĩkũra. Bwana asifiwe sana. Rora thĩinĩ wa Proverbs na nĩ mweka wega, Ngai amũrathime. John Kahĩgi, Badal Altaid. Na nĩ wega na ndikwĩrĩgĩte ndirĩgĩte kuona rĩtwa rĩu. Nĩ woka na ũndũ wa gũkenia kanitha wa Ngai, Ngai akũrathime. John Kahĩgi nĩ acokia na mũndũ ũgwĩtwo John Badal Altaid na John Kahĩgi. Nĩ Proverbs 26:17. Nguona tarĩ 17:26 ndaona tiho. No ndamenya njũragĩra hau ũguo. No na ithe ndikĩmwĩragwo na ithuĩ tũkĩrĩ o andũ. Tareke tũthome. Mũhĩtũki wa gwĩthĩnia na ngũĩ ene no ta mũndũ ũkũnyita kĩgui matũ.
Bwana asifiwe sana. Tutire turakinya hako iguo na haria tungithikiririo ri tugiteithura na mbara ri tukuonekana tari kigui turanyita matu. Uguo miriri rango ni ukorora thiini wa Proverbs 26:17 na noyo yugite gitio gitiagirire kirimu, gitio kiagirire mundu uria mugi. Bwana asifiwe sana. Take twambe tuheo rwimbo ri nyambe ngunde tumai njoke ngwire undu ucio ungi. Kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino. Uria ni gugaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matari na guoya. Ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ. Anathi iguru metereire aira aria makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Uria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte matoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte matoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ atũhotanĩre. Ngwĩciria mũndũ wa kũnyita ya kũhĩahĩaga na mambere nĩguo ndaigua ngĩrwo nĩ athuri arĩa makũrĩrĩire hanini. Ningĩ hĩndĩ kamũra-inĩ ga kenda maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe ingĩaria ũhoro ũkoniĩ rũrĩrĩ ona rũrĩkũ, ona kana ũkoniĩ kũndũ ona kũrĩkũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ mũthamaki, wa kũrũtirĩrĩra ona wa kũrũmĩrĩria andũ ruo-rĩ, rũrĩrĩ rũu rũngĩcoka gwĩka maũndũ marĩa nyonaga me moru na rwage kũigua mũgambo wakwa, hĩndĩ ĩyo niĩ ona niĩ nĩngĩricũkwo ndige kũrwĩka wega ũcio ndoigire atĩ nĩngarũguna naguo. Tũrabatara gũcokera kahora, tũthome kahora nigetha mũtikoige Gĩkũyũ nĩ kĩeritũha. Bwana asifiwe sana. Tũthome kamũra-inĩ ga kenda. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe ingĩaria ũhoro ũkoniĩ rũrĩrĩ ona rũrĩkũ, ona kana ũkoniĩ kũndũ ona kũrĩkũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ mũthamaki, wa kũrũtirĩrĩra ona wa kũrũmĩrĩria andũ aruo-rĩ, nĩmwaigua, rũrĩrĩ rũu rũngĩcoka gwĩka maũndũ marĩa nyonaga me moru na rwage kũigua mũgambo wakwa, hĩndĩ ĩyo niĩ na niĩ nĩngĩricũkwo ndige kũrwĩka wega ũcio ndoigire atĩ nĩngarũguna naguo. Nĩmũthiaga mũgakora nĩmwagwa moko-inĩ ma mũndũ mwega, mũgakora nĩmwagwa moko-inĩ ma mũndũ ũtarĩ na ũhinga, mũgakora nĩmwagwa moko-inĩ ma mũndũ ũtehithanĩtie, mũkagwa moko-inĩ ma mũndũ wa kũmũtirĩrĩra, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Rũrĩrĩ rũrũ naruo rũngĩtirĩrĩrwo nĩ ũthamaki, rũcoke naguo rũgarũrũke, rwage gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ kĩguni nĩ Jehova, na rwage gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩ Jehova, rume njĩra-inĩ cia Ngai, Ngai nĩekuma thĩiniĩ wao atige kũmeka maũndũ marĩa oigire nĩekũmaguna namo, atige kũrwĩka maũndũ mega. Ũguo haha nĩ two-way traffic. No ũthiĩ wĩkore moko-inĩ ma mũthamaki mũru, no ũthiĩ wĩkore moko-inĩ ma mũnene mũru, na ndona kĩndũ kĩũru. Bwana asifiwe sana. Ta wĩ moko-inĩ ma mũndũ mwega wĩ mũru, kana wĩ moko-inĩ ma mũndũ mũru wĩ mwega, nĩ maũndũ makoragwo me maritũ mũno. Ngai akoiga nĩagathengia maũndũ marĩa oigĩte nĩakaguna rũrĩrĩ rũrũ namo. Rũrĩrĩ rũgunĩkaga nĩ kwĩrirĩria Ngai, rũrĩrĩ rũteithĩkaga nĩ kwenda Ngai, rũrĩrĩ rwambararagio nĩ kwĩhoka Ngai, rũrĩrĩ rwagaga gũthira nĩ kwĩhoka Ngai na kũgĩa na andũ marathaithana. Ta wĩcirie ũhoro wa Ayahudi arĩa merekeire kũninwo nĩ Hamani. Nĩ wĩciragia Ayahudi acio angĩ ta marĩ ahoi? Matiarĩ ahoi. Ayahudi arĩa marĩ ahoi nũ nao? Nĩ Esther na Mordekai. Na gũkorwo nĩ maramenya rĩrĩ program ya mahoya na nĩkĩ marahoera na nĩ atĩa marenda. To mahoya kukukuku mbuguĩro ikaga. Mordekai nĩ amenyaga rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũcirĩire kũninwo. Ũguo nĩ mahoya-inĩ nĩ arathaitha Ngai, Ngai ndũkareke rũrĩrĩ rwa Ayahudi rũninwo, nĩ rwacirĩirwo mũno. Bwana asifiwe sana. Rũrĩrĩ rwa Ayahudi nĩ rwerekeire gũthira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. No Esteri akĩrũhonokia
moko-inĩ ma mũthamaki. Mũthamaki ndarĩ ahonokie rũrĩrĩ, no nĩ tondũ wa mũrehia wa ndũmĩrĩri ĩrĩa yaigirwo metha-inĩ ya mũthamaki, Ayahudi othe makĩhonoka. No nĩgetha hakinye hau nĩ atĩa gwathiĩte? Nĩ mahoya mathiĩtwo, andũ nĩ mathaithanĩte. Ethiteri aingĩraga nyũmba ya mũthamaki, ageta airĩtu arĩa mamũroraga na arĩa andĩkĩirwo makĩrĩ ma bodyguard na machef na kĩ na andũ arĩa angĩ, makĩria mairĩtu 10, akamacokanĩrĩria. Nĩ tũthiĩ mahoya nĩ tondũ wa rũrĩrĩ rwitũ, nĩ tũthiĩ mahoya nĩgetha njĩtĩkĩrĩke nĩ mũthamaki. Tondũ rũrĩrĩ rwa Ayahudi Hamani arũiguaga kaigua ta egũthira. Bwana asifiwe sana. Na kwĩrirĩria kwa Mũyahudi gũkua na gũthira gũgĩtũma nginya ũthamaki ũgarũrũkane. Ndũkanerirĩrie kũnina Mũyahudi, ndũkanerirĩrie mũndũ ũhũgũkagĩra Ngai akamũigua, ageta Ngai akamũthikĩrĩria. Jibe igĩicũhio mũthamaki ndoĩ. Bwana asifiwe sana. Ona Hajibe Moridekai ndakinyĩtio menyo, no nĩ amenyaga marũa marĩa mandĩkĩtwo na magacinĩrĩrwo na magekĩrwo seal. Nĩ amenyaga mbeca iria ciothe cigĩtwo nĩ Hamani. Bwana asifiwe sana. Nĩ amenyaga mĩbango ĩrĩa yothe ĩbangĩtwo, na nĩkĩo na agĩthiĩ mahoya-inĩ nĩ athiaga na lengo fulani, to mahoya kukukuku. Bwana asifiwe sana. Nĩ arĩ na directive njega ya mahoya. Ndĩrahoera kĩ? Ndĩrahoera rũrĩrĩ rwitũ rũtigathire. Ndĩrahoera kĩ? Ndĩrahoera ciana citũ itikonohwo nĩ Saitani. No thamaki-inĩ ũrĩa wĩkuo ciana ici itikanonohwo. Itikanonohĩrwo mathomo macio, itikanonohĩrwo biacara ciacio, itikananinwo ũrĩmi-inĩ wacio ciana ici citũ. Ndĩrahoera kĩ? Bwana asifiwe sana. Ndĩrahoera rũrĩrĩ rũrũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩ? Tondũ nĩ hagĩte mũndũ rũgamĩte thĩinĩ wa nyũmba, agathogotha nyũmba, akarehe thogothogo, agatũrania andũ, agatigithũkania andũ, akahoithia andũ mĩhianano, Ngai akarakara. Tene ta ũrĩa Iburahĩmu ageragia gũtetera Sodom na Gomora, gũkĩaga mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩrũgama ithenya-inĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ wega George Kĩari. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, jibe itingĩng'aũranio nĩ kĩndũ kĩngĩ. Jibe itigarũranagio na kanua nĩ maru. Mũgathaitha Ngai wa Isiraeli, tũgathaitha Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Jibe iria ingĩkorwo cicũhĩtio, tondũ cicũhagio nĩ andũ mehithĩte, na cicũhagio ci cia kũrĩkĩrĩria kũnũha rũrĩrĩ fulani rwa Ayahudi. Ngai agoka akagarũrania maũndũ tondũ Ngai nĩ aiguaga mahoya. Bwana asifiwe sana. Twatigana na mwĩtĩo witũ, twatigana na mwĩgatho witũ, twatigana na ũhoi wa mĩhianano, tũthaithe Ngai. Ngai ũyũ nĩ egũtũigua. Bwana asifiwe sana. Andũ a kĩrĩma mũnjigue, tondũ mwĩtĩo nĩ ũtũtongoragia maũndũ-inĩ maingĩ. Ũhoi wa mĩhianano nĩ ũtũtongoretie. Kwambararia ngai cia Baali nĩ ithuĩ tũtongoretie. Mwĩtĩo wĩ igũrũ mũno igũrũ ritũ, na Ngai nĩ athũire mwĩtĩo. My brothers, my sisters, nĩ mwaigua, Ngai nĩ athũire mwĩtĩo.
nĩ ihinda rĩa kwĩnyihiria Ngai. Nĩ gũcokera rĩngĩ rĩa mũico. Kwĩ hĩndĩ mũkũringaringa mĩrango mũkore nĩ mĩhinge. Kwĩ hĩndĩ mũtegwĩtwo ndundu-inĩ ya mĩcemanio-inĩ. Ona kwĩ hĩndĩ mũgũkorwo mũbataranĩtie mĩcemanio-inĩ no mũtikũmenyithio. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũthare. Ngai witũ nĩ atũhonokie. Nĩ ihinda rĩa kwĩrirĩra Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai. Nĩ ihinda rĩa kũnenehia Ngai ũyũ, tondũ nĩ Ngai ũtegũcenjia kana agarũrũke. Mwathani arogocwo mũno. Niĩ nĩ ngũigua gũgũcokerera o rĩngĩ kamũra-inĩ ka 7 na ga 8 thĩinĩ wa Jeremia 18. Ngũigua gũgũcokerera rĩngĩ. O hĩndĩ ĩrĩa yothe ingĩaria ũhoro ũkoniĩ rũrĩrĩ ona rũrĩkũ, ona kana ũkoniĩ kũndũ ona kũrĩkũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ mũthamaki wa kwahũra andũ akuo na wa kunangana ona wa kũninana rĩ, mũndũ wa kunanga, mũndũ wa kuna andũ moko, mũndũ wa gũthinĩkania, mũndũ wa kũharagania, wambatĩte ũkoinwo moko, kũritũhĩrio maũndũ wabici-inĩ, nĩ tũhũthĩrio imĩkĩre-inĩ ya maũndũ, nĩ tũhũthĩrio imalicense-inĩ, nĩ tũhũthĩrio waki-inĩ wa manyũmba na kĩ. No ti ũgĩthiĩ gwĩciria nĩ ũgaka plot ũgakorwo nĩ ũranyitĩrwo haha igũrũ ndũrahota ũgacokio thĩ. Mbeca iria uma nacio cia gwaka ũkarĩa mandathi. Kunangwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgathomithia mwana. Ũkoya mbeca ciria cioyagwo cia university. Ciĩtagwo cia HELB. Higher Education Loans Board. Ya, oko ndirahetia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ ndanakĩona wĩra rĩ, agoka gũtahwo nĩ HELB na ndarĩ andĩkwo wĩra. Tondũ nĩ guoko gwa kunanga. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Kũnina maũndũ marĩa mena kĩguni ũtũũro-inĩ wa andũ. Na kĩrĩa gĩtũmaga ũthereme gũthengerio. Ũngone kahũa gakagithio hinya biũ, mũkahanda waru. Ũngone macani makagithio hinya biũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Okorwo nĩ ũrĩmi ũgatuĩka nĩ wa andũ amwe. Fertilizer yanyu yendio raithi ĩgoka ĩrĩa fake. Ngai nĩ atũnyitĩrĩre tondũ nĩ mũthamaki wa kunanga. Tũthaithe Ngai, tũhoe Ngai, tũtikanekore moko-inĩ ta maya. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩruo ta mũciari ũrenda gũthomithia mwana na nĩ araremwo, na mwana ũcio na wendo wa gũthoma. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga mũciari enyarare. No ndũkae kwĩnyarara wĩhe hinya. Kwĩ Ngai matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tarĩu kũrĩ mawĩra
matangĩrutwo nĩ andũ amwe tondũ nĩ mawĩra manene fulani, nĩ mawĩra ma andũ arĩa anene. We macio matigagwo nĩ athĩni, nĩ waigua? Ngai atũiguĩrĩre tha tondũ idea mwĩnacio nĩ kunangwo ciunangagwo, kĩo mwĩnakĩo nĩ kunangwo kiunangagwo. Bwana asifiwe sana. Mũrutĩre wa wĩra wĩ igũrũ mũno wanyu nĩ kunangwo unangagwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ twanyitanĩra. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ĩĩ nĩguo mũthamaki Nahasu amerire tĩmwenda ndĩmũteithie rĩ, ũcio nake arĩ mũragani. Bwana asifiwe sana. Ngai atũteithie na Ngai atũhotanĩre. Reke tũthome kamũraini rĩngĩ ga 8. Rũrĩrĩ rũu o rĩu njarĩtie ũhoro waruo rũngĩkagarũrũka, ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ mwĩharĩirie kũgarũrũka, rũngĩkagarũrũka rũtigane na ũũru waruo, niĩ na niĩ nĩingĩthicũkwo ndige gwĩka ũũru ũcio njirĩire kũrũĩka. Ngai ithuĩ nĩ twĩharĩirie kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa rũrĩrĩ rwitũ, nĩ tondũ wa andũ aitũ arĩa tũciaranĩirwo nao, arĩa mataremenya Mwathani. Ngai mahe kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Ngai ndũkareke rũrĩrĩ rũrũ rwĩmenye rĩrĩa gũtukire, ndũkareke rũrĩrĩ rũrũ rwĩmenye rĩrĩa kũgĩire nduma, ndũkareke rũrĩrĩ rũrũ Mwathani rwĩmenye rĩrĩa kũgĩire thĩna. Ngai tũhe kwĩmenya na gwĩtaũkwo nĩgetha tũkũgocithie, tondũ wendi witũ nĩ tũgũtungata na ma na roho. Ngai ndũkareke rũrĩrĩ rũrũ rwage gũgũtaũkwo ihinda rĩrĩ, rũhe gũkwenda mũno na gũgũtaũkwo mũno na gũkwĩrirĩria mũno na gũkwĩhoka mũno, we Ngai wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Ndakwĩra Ayahudi mahonokeire moko-inĩ ma Watchmen, mahonokeire moko-inĩ ma Ethiteri, o erĩ tu nĩo makuire ruo wa rũrĩrĩ rwao. Thũ ĩrĩa yeyonaga ĩna hinya maitho-inĩ ma mũthamaki Ahasuerusu, thũ ĩrĩa yeyonaga nĩyo ĩna ũhoti, ĩcirĩtie nĩ kũng'aũrania ma Watchmen, ĩkĩng'aũranio nĩ Ngai. Ũyũ nĩ Ngai ũhoyagwo na akaheana, ũyũ nĩ Ngai ũheanaga ihinda rĩngĩ. Ndahitha ũtũũro waku thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona niĩ ndehitha na nyũmba yakwa mũtumia wakwa Rachel Wangari na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ciana ici tũciarĩte na mwĩrĩ na thakame, ona ciana ici tũciarĩte cia kĩroho ci guoko-inĩ gwaku Ngai. Aya nĩo a Moridekai macirirwo gũthira matiethira. Aya nĩo a Esteri macirirwo ũũru matiegerera ũũru-inĩ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya nĩo a Moridekai arĩa mangĩorotwo tondũ matirĩ kĩene na matirĩ ũhoti. Hamani ecirie nĩ ekũmang'aũrania, matieng'aũka nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa twendete. Tũtieng'aũka tondũ twĩ kũraihu mũno ithuĩ na ũthamaki, no tũrĩ hakuhĩ na ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ tũrĩ rũruka rũrũ rwa Moridekai rũrĩa rwanacirĩrwo gũthinĩkanio rũkaga gũthinĩkana, rũrĩa rwanacirĩrwo kũharaganio rũkaga kũharaganĩka, rũrĩa rwanacirĩrwo gũthira rũkaga gũthira. Rũrĩrĩ rũrũ nĩ rũrĩrĩ rũrathime nĩ Ngai,
Ndũngĩgacirirwo ũru nĩ mũndũ nĩwe ũgathimĩkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũngĩgacirirwo ũru nĩ mũndũ. Ngai ũyũ tũhoyaga na Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie akareka ũru ũcio mũcokere hamwe na nyũmba yake. Tũngĩgacirirwo ũru nĩ thũ, Jehova wĩyo thamakaga thamakĩra rũrĩrĩ rũrũ. Ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ igũrũ rwa rũrĩrĩ rũrĩa njiarĩtwo. Ririkana ona ni njiarĩtwo rũrĩrĩ-inĩ rũrũ. Ririkana kwĩ hĩndĩ Paulo akũhoire agĩkwĩra ririkana Ngai ona ni ndĩ Mũhibirania, ũkĩheana ũhoro wa Ahibirania. Ririkana ona ni ndĩ Mũhibris. Ona gwakinyanĩra nĩtwaganĩte Ngai na tũkoima njĩra-inĩ ciaku. Ririkana we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ. Ndathaithanĩrĩra rũrĩrĩ rwitũ moko-inĩ maku Ngai. Ũyũ nĩ Moridekai na ũyũ nĩ Esiteri. Ũru wothe ũngĩathĩrĩrio kũrĩ Moridekai na kũrĩ Esiteri ndwĩkinyanĩra, tondũ mũthamaki nĩekwĩigua, mũthamaki nĩekwĩmenya, mũthamaki nĩegwĩtaũkwo. Rũhoro ũhĩngĩcaga thamaki meciria nĩguo twagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wa gwĩtaũkwo na kwĩmenya nĩguo ndathĩrĩrie rũrĩrĩ-inĩ rwitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩruo roho wa gwĩtaũkwo na kwĩmenya nĩguo ndathĩrĩria kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndetio ũgitĩri mwega kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ndetio ũhotani wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ngai wĩ Ngai, wĩ Ngai ũhotanaga, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai wĩgocithagia. Nĩ twaigua kiugo gĩkĩ Mwathani na nĩ kiugo gĩaku gĩtheru atĩ kwĩ hĩndĩ andũ marekagĩrĩrio moko-inĩ ma mũthamaki wanangaga, moko-inĩ ma mũthamaki ũnũhaga, moko-inĩ ma mũthamaki wahũraga andũ, amwe akamaroria itherero na arĩa angĩ akamaroria rũgũrũ. We Ngai ũiguaga tha, tũiguĩrĩre tha. Roho wa kwahũranio nĩ twaũrega, roho wa njatũkano nĩ twaũrega. Bũrũri-inĩ twaria thayũ na twaria gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Ithomo cia ciana citũ itigũtuo tũhũ na itigatuĩka tũhũ. Biacara cia ciari aitũ itigũtuĩka tũhũ na itigatuĩka tũhũ. Matikunangwo ngingo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, githĩ tiwe waninire Hamani, we wĩ Ngai. We githĩ tiwe warekereirie Goliathu moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Daudi. Githĩ ti kũnyarara nyararire Isiraeli. Githĩ ti kũhũthia hũthirie maguta maku. We ũthamakaga thĩ ĩno Mwathani, ũrĩa ũkũnyarara kĩgongona gĩaku o toguo wekire Goliathu. Jehova ũconfirm kiugo gĩaku atĩ we nĩwe Ngai, ũrĩa ũrũagĩrĩra rĩtwa rĩake, ũrĩa ũrũagĩrĩra kiugo gĩake, ũrĩa ũrũagĩrĩra maguta make, ũrĩa ũrũagĩrĩra ũthingu wake, ũrĩa ũrũagĩrĩra ũtheru wake. We nĩwe Ngai, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩwe Ngai ũrĩa twambararia rũcinĩ rũrũ, nĩwe Ngai ũrĩa twanenehia rũcinĩ rũrũ. Ngai ndetio ũgitĩri mwega, ndetia security njega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we, tondũ ya thĩ nĩ yendagia mũndũ, no ya igũrũ nĩ kũrangĩra ĩrangĩraga. Ya igũrũ nĩ kũgitĩra ĩgitagĩra. Nĩyo ndetĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na nĩyo ndetĩria kĩgongona gĩkĩ, nĩyo ndetĩria bamĩrĩ yakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ Ngai wĩ mũigua tha, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha Mwathani. Tũrĩ athuri na atumia tũiguĩrĩre tha, tũrĩ anake na airĩtu bũrũri-inĩ wa Kenya tũiguĩrĩre tha, kũrĩ ciana nyinyi tũiguĩrĩre tha, tondũ we nĩwe Ngai witũ. We ũhũndũraga maũndũ mothe moru
kuria moimite hudura ruo na wanangi na unuhu na kwahura kuria ingikorwo ciumite thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaguthaitha hudure ruo ruru na wanangi uyu na kunuha guku ugucokie kuria kumite. Ithuĩ tutikunuhika, ithuĩ tutikwanangika, ithuĩ twĩ guoko-inĩ gwaku Jesu Kristo, muthamaki wa thamaki. Twĩ guoko-inĩ gwaku we Ngai mwene ũhoti, we mwene hinya, we Ngai mwĩhokeku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca tiga we. We nĩwe Ngai witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha, Ngai witũ tũririkane no tũhotanĩre, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ndũkareke tunangwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndũkareke tũnũhwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Thamaka ũtũũro-inĩ witũ nĩ tondũ wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahitha andũ aya thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona niĩ ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangari ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ciana citũ ndacihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndetie rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Wĩra waku ndiĩhota kũũgitĩra kana kũrũwĩrĩra. Ũrũwĩrĩre nĩ tondũ wĩ Ngai, warĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ona nĩ ũrĩ ũhoti. Jesu mũthamaki wa thamaki, Ngai nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu makumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Ndeithie ndigana na mehia na mawaganu makwa na nyume cioho-inĩ ciothe cia ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na ũndũũrie wega-inĩ waku, ũndũũrie ũtugi-inĩ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ngetĩkia we nĩwe ũmathurĩte na ũkamamũra. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai, ndamathĩrĩria kĩrathimo, ndamathĩrĩria ũtugi waku, ũmarute na ũmathomithie wega waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũigana. Ũhora mawĩra ma andũ aya, ũhora biacara cia andũ aya, ũhora mĩciĩ ya andũ aya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ othe marutĩte sacrifice ciao, kũrĩ andũ othe marutĩte sadaka ciao, kũrĩ andũ othe mekũruta na megũthiĩ na mbere na kũruta. We ũteithĩtio nĩ Ngai ũkaruta gĩcunjĩ gĩa 10, ũkaruta igongona rĩa mũthemba wothe, rĩ inene rĩ inyinyi, ũrutĩte kĩrĩa wĩhokeirwo nĩ Ngai. Ngai ũyũ akũrathime na Ngai ũyũ agwĩke maũndũ mega na Ngai ũyũ agũtũũrie thainĩ ciake. Ndũkerira, ndũkarĩra,